Na kayo kamwe undu umwe ikundi itiganite cia guthurima ithurano guku bururi-ini ciitikanĩirie nĩ atĩ ithurano nini iria bururi wĩrĩga gũtabania itirarĩ na ũma na waragania, na maumĩrĩra ma mũthia matirarĩ uge wa aikia a kura, no mararĩ ma gakundi kanini ka atongoria mena ũtonga na icoka cia gũtĩĩka thirikari-inĩ. Not fair, not credible. Mbeca cia mũingĩ gũitangwo ikĩhaka aikia a kura, ũhũthĩri mũru wa borithi ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, ũhũthĩri wa maabitha a thirikari matongoretio nĩ mũnini wa president na maminista hĩndĩ ya kambeini. No ũrĩa ũraraka ona makĩria nĩ atĩ aikia a kura aingĩ maretuaga matiũĩ kwandĩka kana gũthoma, na haha magateithĩrĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya gĩthurano ũrĩa ũrarĩ rungu rwa thirikari. To the presence of what you are calling the super agents. These super agents who are without accreditation, moving from one place to another, don't walk alone. They walk with people who are following them. Some of them are very senior politicians in the country on both sides of the camp. To ũguo tu, kũrerĩkana atĩ aikia a kura nĩ maronekaga makĩhũra mbica karatathi ka ũikia wa kura. Haha gũkĩrĩkana ũyũ nĩguo ũrarĩ ũira wao kũrĩhwo nĩ arĩa mararĩ na kĩrĩko. Not free, not fair, not credible. Igũrũ woguo kuoneka kwa ateti amwe arĩa marehumbĩte tũbuti twa arũgamĩrĩri a ciama, oro hamwe na maabitha a DCI thĩinĩ wa cikĩrio cia kura matarĩ na ibandĩ kana matonyo ma kũmakũrana, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩte igeca ithurano ici. Ethics and Anti-Corruption Commission must act. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted, and declared unfit to hold office. Nĩguo maya matigecokere gĩthurano-inĩ kĩnini, IEBC yũrĩtio gũkorwo maitho mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, nĩguo arĩa mathiĩ mũgarũ makahũrwo rũcamio rwa watho. Thirikari nayo ĩkĩũrio ĩyeheranie na kambeini o ciothe, na oho ĩtige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ arĩ ta ihaki. Borithi makĩũrio matige kũgitĩra itoi na thiriti hakuhĩ ya ateti arĩa marendia guoya na gũthoga ithurano. Wa bata ona makĩria, aikia a kura morĩtio matikendia ũthamaki thani ya irio, na oho matige gũkorwo marĩ njararũhĩ kuona nĩo mena hinya wothe. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities if there are threats to the same. Makĩria ma andũ atatũ nĩo marerĩkana gũkua gũkũ angĩ makĩgurara, indo cia mamirioni ma mbeca kwanangwo, aikia a kura kwaga kwĩyumĩria, ciĩko cia ũoku wa ũgitĩri kuoneka ceceni-inĩ ici, a Kenya makĩũrio kũgarũra ikinya rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.